Kĩeha nĩ kĩgũmĩire bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mũthatari kaunti-inĩ ya Embu thutha wa mutumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 57 gũkorwo oragĩtwo ngari-inĩ yake nĩ ĩrĩa yonekanire itũũra-inĩ rĩa Njukiri hakuhĩ na kĩharo kĩa monanio. Kũringana na mũrũ wa nyina na mũtigaire, guoya na kĩriga kĩa kũrĩa ararĩ kĩrehereire thutha wa bamĩrĩ ya mutumia ũyũ kuona ndarakinya mũciĩ, amu mũtugo wake akinyaga mũciĩ mbere ya thaa 1 no kĩroko kĩa ũmũthĩ macoka gũkinyĩrio riboti ĩno ya kĩeha. Ũmũthĩ twakora ngari-inĩ intact oyetwo moko na akohokanĩra maitho na imamutinia ngingo kiasi. Tungetaka tu Mungu amuraze pahali pema peponi. Ũhoro wa ngari yake gũkorwo ikarĩte harĩa yonekanire kwa ihinda iraya iracũngĩrĩirie ehĩtũkĩri gũkorwo na ciũria nyingĩ, ũndũ ũrĩa kũringana na Matinyaga areciririe ngari ĩyo ĩtigĩtwo hau ĩrĩ thũku, gũkũ akiuga atũngirwo nĩ kĩmako thutha wake kũigua kũrarĩ na mũndũ mũkuũ. Ũrĩa ndũraria ũrĩa kũbana nĩ mvũrie thimũ wa ithatũ andũ macokire magoka na bora chief nũkire no area gwetu sofa ndiĩgwĩte ũndũ mũthũku wa security kwa Embega no ngĩgua na andũ arĩa macoka gũka ngari yo nĩ thiũrũka ngwĩtũra rĩrĩ mũno kuma igoro thaa 8 ĩkathiĩ kũra cũngira ũndi ĩkengera nĩcio gũtiringa kwa ngeti ĩkengera kuwe kathiũrũrũka. Kũringana na kamanda wa borithi wa mwena ũyũ Charles Kenywa na ũrĩa wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũcarania na ũrĩa ũratabanirie njũragano ĩno, gũkũ akĩũria mũingĩ gũteithĩrĩria borithi na riboti cingĩteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Kuangalia mwili pata ilikuwa na majeraha kwa shingo na mwili tumetoa na tukapeleka kwa mochari Embu Level 5 Hospital ambaye tunangojea postmortem ifanywe ndio tuone hasa ile kitu kilisababisha hiyo kifo. Kaunti ya Nairobi mwena wa Kayole maũndũ no ta maya, kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩtigĩtwo ĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ ũrĩa ũrarathirwo nĩ andũ matoĩkaine ndagĩka nini tu thutha wa kũhinga nduka yake. Wakaambia watu tokeni hapa. Watu wakafikiria ni polisi. Watu wakawa ni tension ya kwamba watu kimbia. Sasa ndio hapo mfano ikaanza. Kidogo watu wakapiatua risasi, watu wakapotea bio. Kumbe ile tayari wamepiatua kwa mwili wake direct. Sana nimehuzunishwa na hili jambo, ni kwa maana amekuwa shemeji kwa kipekee katika maisha yangu wakati nilioleka katika ile nyumba. Kwa hivyo hata saa 9 tulikuwa tumeongea na ndugu yake, kozi ndugu yake alikuwa naye masaa ya mchana. Nikawa nimemwambia si shemeji atusambazie bonga points, angalau tununue unga. Ilikuwa masaa ya kitu ya saa 9 hivi. Nikamwambia ndugu yake nipe simu niongee na yeye atusambazie hiyo bonga points, angalau twende tununue unga kwa sababu masaa hiyo hatakuwa na unga. Hiyo ikaisha. Kumbe mimi sikujua naongelelea shemeji mwenye kidogo nitakuja kumuona kama ako maiti. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ arahũbanirio nĩ ekinaĩ atatũ na thutha wa kũmũgera ngero arakua hau na kũiya mũigana wa mbeca citoĩkaine. Aikari a mwena ũyũ nĩ morĩte ũgitĩri ũgacĩrithio mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na curfew, makiuga arĩa maratabania ciĩko ici makoretwo magĩtwo maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Waithera wa Kĩhara.